Barabara ĩno yambĩrĩirie gwakwo mwaka-inĩ wa 2021 hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta, no ndĩrĩ yakinya nuthu ya kũrĩa yatanyĩtwo ĩkinye, kuona maita maingĩ yakagwo ĩgĩtiganagĩrio. Makesbaha yakirwo nĩ henya mũno nĩ mheshimiwa witũ wĩtagwo Mwai wa Kibaki, na nĩ barabara athiĩte kilomita nyingĩ mũno. Ĩno itũ nĩ kilomita nyingĩ mũno, na nĩ yote mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa yaronchirwo nĩ Mũrutwo Njagũ. Ĩno makĩria ya mĩaka 7 na matirio mothe ma gũthondeka barabara ma thĩinĩ wa gũkũ gwitũ. Indo ciothe tũrenda ima gũkũ gwitũ tũgatwara kũrĩa kũngĩ. Na ndakora bara ĩno o harĩa ndamĩtigĩrĩire harĩa baraiya bara ĩno no hwerĩ gũtirĩ handũ ĩthiĩte ona sentimita ĩmwe kwa itĩna rĩa makĩria ma mĩaka 7 ndĩrĩ rathiĩ handũ. Rĩu na ngaigua handũ hau kega tondũ thirikari ĩno nĩyoete marũni megũkinya tririoni 7 thirikari no ĩikanga na bado no tũrakĩruta igoti. Aigari matongoretio nĩ Macharia wa Mwangi makiuga mĩhang'o ya mĩthiĩre mwena ũyũ ĩkoretwo ĩritũhĩte kumana na kwaga kũrĩka gwa barabara ĩno. Itũra ritũ rĩa Mũnyũ Gatuanyaga rĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩthiĩre wa gũkũ, ona kwĩna emergency andũ tũthiĩ mangiuma gũtikoragwo na barabara ithuĩ. Marori marona gũkũ no matũthũkĩirie barabara na mothe makoragwo mena mbeca na nĩmo macikuagwo ciheanagwo kũrĩa gwa county kana kwa national government. Rĩu ithuĩ no tũhoe atongoria aitũ matũririkane, mathiĩ kũririkanagwo rĩrĩa kũrendekana gĩtĩ kana rĩrĩa marenda kura, tũkaririkanagwo na rĩrĩa maendeleo. Tũraikua mahiga gũkũ na nĩ marihaga, no rĩu thirikari ĩno itũ ya county nĩ remetwo nĩ gũtũthondekera barabara ĩno tondũ rĩu nĩ mangĩgĩtũthondekeire tondũ na ceci ĩrĩa moya gũkũ nĩ njiganu gũtũturĩra barabara cia gũkũ na atahutĩtio mbia ingĩ. Rĩu makĩenda thirikari kũhĩka waki wa barabara ĩno na nĩgetha gũcenjia ũthiũ wa matũra maya. Kwĩrĩ ndĩratuĩrĩirwo thibiringi handũ haha na ngaigua ndĩna kĩeha mũno tondũ menye njikarĩte haha thikũ ta 3 na no rĩu handũ haha ningĩhoya MCA wa gũkũ kana MP angĩnyitwo nĩ atũkue tha tũthondekere barabara ĩno, at least ona no tũigue tũkenete. Thĩna witũ no gũteceka, niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi, marima nomo kũgũra cũku, nduthi ndĩikaraga ĩtũraga gwa bundi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgia.